itune Ngai akiona mundu ndangihokeka muno tondu riria Musa erirwo gayukania mai andu a Israeli mahetuke Musa niwe wari arinda no tiwe watongoririe we ni kurigia Musa arekire ciana cia Israeli itonye acuthireirie uguo akionaga mai mwena uyu na atire kindu mamanyitiriire na mwena uyu ungi Musa agika experiment na andu handu atongorie arori akiona mani mai mwena uyu na gutire kindu kimanyitiriire na mwena uyu ciana cia Israeli abai mwetuke wira wakwa akimahenia wira wakwa ni kuhingura na kuhinga wira wa mutungatiri ni gutongoria in everything you must lead na nikio kanitha-ini uyu ngeragia muno ngorwo ni nie the most giver because when it comes to blessings we are not exempted tutieheretio angikorwo turera andu aya warugama na wira wa Ngai ni ukurathimwo ithui ni ithu tubati gukorwo turi a mbere kurugama na wira ucio Bwana Yesu atukuzwe nikio ndirutanagiria muno kanitha-ini uyu ngorwo ndi the biggest giver nyonagia andu aya gacira muthinjeri ni gwithinja riu ni murithinjaga ni undu wa andu hindi ndireraga aya ciana ira tuthomithagia guku makiria ma 200 mathate kindu ciothe irari cukuru itari na thiri no ni ndina message ya Asen kuingatwo Bwana Yesu atukuzwe no ciana 200 mathate thiri ndungu ni arihite already no wakwa ndina message ndakaingire cukuru Aberia Wednesday garora kihiu ngamenya we ongimenya ndiimite ni undu wa andu a Ngai kingi numa guki but you have to do it. A servant of God is a servant of people because serving humanity is serving God. Uyu niguo wira uria murathi kuheo ni Ngai tathoma Ndari 6 anjiriria 22 if I'm not wrong. Ndari 6 mwari wa 22 Mwathani akira Musa listen Ngai riria onire ndingithie na Musa na ndingimwamurira moko arathimage andu aya riu we mwene akimwira ere Haroni na ariu ake ere Haroni na the sons Ngai ake initiate a pastoral office no andu aria mari available tondu Ngai kiriekaga Ngai ndahuthagira mundu tondu ni arakuona God uses the surrendered ones kuri andu megutura guku na Ngai ndakauma mahuthirite tondu they have never surrendered themselves Ngai ndahuthagira they available he uses the surrendered one Ngai ngoro-ini yake akimenya andu aria mangitungata andu aya ni Haroni na ciana ciake tondu oni nyumba ya uthinjiri Musa ni nyumba ya leadership Bwana Yesu atukuzwe Musa ni nyumba ya leadership nikiona nginya presidents matuthomera Bible verse tuhinguragia itu na ihenya gu confirm kanima maroiga no muthinjiri akirite u ona no uhingicithanie Bible verse na mauga amen tono alicoka amiri ya Ngai nikio igwa president wa mabũrũri athoma Bible verse ni uthia gu confirm kana uguo because eo ni house of leadership but now there is a pastoral house nyumba ya uthinjiri mahuthagira ciugo ici makirathima andu a Israeli kinya maundu maria andu aya maheirwo ri ritaje ya mbere aria manathoma ritaje guku ni Ngai wandikire Haroni na ariu ake akimandikira atiriri mwatua riu kurathima tondu ona inywe mutiwe niki mureka tondu ni kumwambush ndamutua athinjiri Ngai hindi ciothe mukurathima ciana cia Israeli ugaga ciugo ici Mwathani arokurathima na akumenyerere nona kimani no giago thiwe kama undu maingi mwina Reverend Jane na aria angi oyaga itumo kogo mukera andu Mwathani arokurathima na akumenyerere Mwathani arokuiguira tha ona agutuge Mwathani arokuiguira tha ona agutuge Mwathani arogucuthiriria na wendo na akuhe thayo Mwathani aromucuthiriria na wendo na amuhe thayo nake Mwathani akiuga atiri riu thikiriria Ngai akimenya tondu andu aya mahota gwiciria nio meamura megwete Ngai akimwira atia Mwathani akiuga atiri magweta ritwa riakwa wona mwarikia kuga ciugo icio magirathimaga gwetai ritwa riakwa mukirathimana ndirathimaga andu a Israeli ndirathimaga andu a Israeli amen praise the name of the Lord Ngai akimera wona mwarikia kugweta ciugo icio ona mutikongerera kindu kingi gwetai kuhunjia ti guthomera
Kuhujia ti science. Kuhujia ni kumenya hinya uria ukoragwo na uria wagwitire. Andu aya ndukaneke undu ungi. Nie ndimaneana kwi Ngai. Ona makiuma guku ni mukuigua. Njira Ngai riu me moko-ini maku. Tukagia kiriko na Ngai ati ni aguthi kumaiga. Ati ni aguthi kumamenyerera na ni aguthi kumatuga. Mutina tumo UK. Mukaruta wira muritu wa kwinogia. Mutigathi kwendia mabanga. Mutigathi kwendia mai na cumbi. Mutigetagie andu a Yorkshire tiri ati uke London. Bwana Yesu atukuzwe. Mwerwo tuthi mwe moko mumere andu a UK Ngai arogucuthagiriria na wendo. Ngai arokuhonagia. Ngai arogutuga na akenio niwe. Ucoke uge haria kianda. Ngai ndathimira andu aya tamaka muratumo o mugeke uguo. Maundu mama mangi ni mukwihumia muno namo. Bwana Yesu atukuzwe. Ni mukwihumia muno namo. Tigai guthi gwetherera thiomi muramenya ona inyu mutiura murauga. Ati ogetha mwitigirwo. Tigai guthi mukiriria andu na mukaga gukufia. Uthinjiri ti kuga ati riu ucenjie ningi utuike kamuraika. Ati witigagirwo ni andu nginya mararugama haria na we wi haha. Ati na magaithio ragaithika nginya thotari base. Bishop, God bless you. Na gwita Ngai no cenjie tiruto no wakua maguta na muthigi waje gwita Ngai God. May God bless you. May God be with you. May God walk with you. I speak supernatural God's power. Mwite Ngai no mwite kwanja maritho maria marito nake akamaka ukamwita Murungu mwene tha gituro kia hinya muthuri we hinya onake akamenya ikai mundu ya njui. Bwana Yesu atukuzwe. Tarikiona nginya ashirika mwe guku gwithu tumahoire na matirarathimo ni gucenjia mitugo ati tondu mundu ahoerwo guku aroka kaja kita Jane yule muholi riu urahoera Jane wa itherero Ngai agacaria muholi ndarona. Bwana Yesu asifiwe. So kage wonage cucu mukuru murathime tondu aria ita Janet ti ngonyo wa mwaniki. Riu Ngai agacemania na mundu ucio tondu ni aramuona. May the blessings compass locate you in Jesus' name. Reke Ngai agwetha agakuona. Reke Ngai let your voice be heard in heaven. Na tondu mwathie gutuika athinjiri Ngai megutungata bururi ucio, go and be prayerful people. When prayer takes charge, mahoya jiraga ya atiri rucini tondu tukorwo na session ya mahoya. Your blessing cannot be present in heaven if your voice is not present there. Aikomugambo waku nduri iguru ona kuriganira no uriganire. Let your voice be present in heaven, and then your blessings shall be present in heaven. Niguonete no nginya ndimwire ciugo icio ati riu mwathie kuoyaga moko mukarathimaga andu makuhete na matakuhete, makwendete na matakwendete. Thiini wa mahoya ma Ngai hatiri handu kwirago ati uga uyu ne ndimwendete uyu ndimwendete. Now inyuothe all people are equal in the sight of the Lord. Na makiria ona aria morite nikio Jesu atigire ici akinyire kamwe. Riu mwagia wira wa guthi gukinyira na tondu ni njui Bishop ni mugiginyanite na uthinjiri Ngai wanyu ona wacoka UK mundu wana gutindika mundu wanaria njuru ciaku tiga kuhetukira hake wina muthigi na gutire kundu wathie ati aigwo guo ati tukuonage London kuria uguo Dagen uhiukite uguo wathiko ndenda manyone mamenya ni ndacokire wira-ini. Praise the name of the Lord. Go and serve God. Ngai ucio ni akwaragiria, Ngai ucio ni akwendete na Ngai ndari mundu mwihia mbere yake o uria werira ni amuiyukagia. Praise the name of the Lord. Ini tota gukorwo tukirihiria tiritani riu njuge ria ndamurirwo guku tumuiguane ndia twikania na guku gatundu na muthigi tukanyona akamukawa-ini njikarite u ta ndera mandathi meri na mboco hau ngatirania muthigi uguo na counter. Bwana Yesu atukuzwe. Murakua maguta maya mugatungate Ngai na nie ni njui ni ekumuhuthira riria ndokire bururi ucio na tugicemania no ndakorire mwirutaniirie nie ni njui ni mugutungata Ngai
Reverend Jane niwe ne nguhoire muno ni njiraga andu aya mundu wa mbere kuhutia githuri giake ni to ndaregire nawe twiga tundu ngira Ngai ndukanine mutumia uyu and ndigwiciria muturire waku we kindu kingi gitigarite ta gutungata Ngai ura wakuhoneria cancer na we twiga tundu ni ndakwirire something will sprout again in your life ni ona ndiamenyaga niki kiu ndoigaga na niwe ni ndakuhoire kuria muno cucu akuruma kandora uguo jikitie moko makwa githuri giaku ndina maguta moko na niwe cucu acio ndatungata nao kuu riu ndiamenyaga kana ni kurakara kana ni kwiririria uguo ndireka we akihutia mugeni na tutuire nake gukunda no ngirega nawe ngira mwathani ndaguthaitha rega na mutumia uyu I remember ni twahoire na atumia ndirona guku na Ngai agikuiguira na wano andu aria metikitie ati ni no hoere mundu wahone ni uyu ni kinya ndi UK and I would wish to know kana mutumia ucio guku ure ndahoire gitanda-ini gia thibitari na thimu ni okire Kenya no ndari guku to ndari aretikirio gucoka muingi-ini mutumia ucio etikiria ati ni twahoire Jane akihona na akiagitikia tukimuhoera thimu-ini twaninire thiku cigana actually gicoka Kenya akirekererio thibitari no muthe she is doing well. You are going to be an inspiration to seek people at the cancer ndihotaga hinya wa Ngai turo mutungatagira na riu ungihota wirutaniria maita matatu moria waneka na ni wewe weririirie githima giki giuke London githie Coventry githi kuria kungi munyitanite na muthuri uyu haha gwitwo Chris na kugucia mundu gathorekia kurumirire dukoragwo wira muhuthu ni uyu andu aya ndakorire maria gatoreki gatagati na riu ni matungatite kanitha wa Coventry na ni tukenaga rira turamuona na guku turi kigoco ndamuthaitha muthi na mbere na mutungate Ngai bururi ucio na muririkane mutina tumumugeke undu ungi mwatumwo mukambararie moko andu makahona no ngigeka uguo wina ngoro theru ni guku ni njui andu twacemanirie nao na rira ndambirie kuoya moko iguru ngira Ngai ndoragira andu aya andu acio muthi ni ndiramarora na ngona ni arathime andu acio ndamarora ni ndiona ni macenjetie kana tiguo agatiba nwaririkana hindi akabura kamwe na githire ndukoragwo wi Madam Boss eni Bwana Yesu atukuzwe. Nigwenda kuria family iria iguku ya Reverend Jane marugame haria mari na nigwenda uguo mwarugama ite cianyu itikuoyo uguo mwarugama ndirenda muke uguo ndero nginya mami wao mamu wa Reverend Jane ari guku. Praise the name of the Lord. Ndirenda moke haha arĩa mehana meguka haha praise team umuthi mukurugama mwenda guthama guku muthame riu no nginya turuthe ro hamwe na inyui riu umuthi ni mukumenya uria guguikara